Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Atongoria a Kisii na Nyamira kwamũkĩra president na kwĩranĩra kũrutithania wĩra. Raila kuga Jumatatũ no makarũrũngana agĩkinyĩrĩria atĩ mena kĩhoto gĩa gwĩka ũguo. Akenya 5 harĩ 10 metĩkĩtie bũrũri ndũrathiĩ wega nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre. Andũ atatũ nĩ moragĩtwo Samburu na ũmwe akagurario Baringo nĩ aici a mahiũ. Bunge ya Nyandarua nĩ ĩhĩtũkĩtie taũni ya Mairo inya na injinia ituĩke mũthubarĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday kakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo twĩ nawe mĩtambo-inĩ na tũkũhũthĩra mathaa marĩa ũgũtwĩhokera gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, njĩtagwo Ken wa Kũraya. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ igoti nĩ rĩrutĩte watho wa kũgiria kwa ihinda kũingĩra wabici kwa abithaa 50 ateithĩrĩria a maminista arĩa marehĩtithirio ira igongona-inĩ rĩrĩa rĩrekeirwo thingira-inĩ wa Iregi, Nairobi. Na cira-inĩ ũrĩa ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nĩkĩo LSK na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Katiba Institute. Ikundi icio ciugĩte wamũrani wa ateithĩrĩria acio a maminista matabanirio mũgarũ na watho wa bũrũri. Igoti riugĩte watho warĩo ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nginyagia rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Riboti ĩyo nĩ gũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 3 na tũgĩthiĩ na mbere. Riboti ĩyo ĩgĩthiaga na mbere na kũharĩrĩrio. Mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ President William Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na atongoria othe athure a kaunti cia Kisii na Nyamira nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria igũcenjia riri wa kaunti icio ta waki wa barabara na ũtambia wa maĩ na thitima matũra-inĩ. Riboti ĩyo nayo tũkamenyithio nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio, tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3. Kũgera kuona atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga akinyĩrĩirie atĩ ndaragũagũa na mũrũrũngano wa kũhinyĩrĩria thirikari ĩhũthĩrie Akenya thogora wa mũtũrĩre no nginya ũgathiĩ na mbere Jumatatũ yũkĩte. Rĩu akĩũria mũingĩ wa kaunti ya Kisii ũkeyumĩria kwa ũingĩ Kisii na Nairobi mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Odinga akinyĩrĩirie atĩ Akenya marĩ na rũtha rwa gũtabania mũrũrũngano kana mahũthĩre ambunge kũmatetera na Jumatatũ nĩyo magetetera. Harũ Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Akĩaria arĩ mathiko-inĩ kaunti-inĩ ya Kisii, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga arauga Akenya matirabatara rũtha rwa rũhonge o ruothe gũtabania mũrũrũngano makĩenda thogora wa indo cia mahũthĩro ũnyihio, akiuga gatiba nĩyo ĩmahete hinya ũcio. Mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko chini ya mkono ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo mamlaka moja kwa moja au kupitia kwa wale viongozi ambao wamechagua. Sivyo? Hiyo ni halali. Kwa sababu tumesema kila Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana, ana haki vile vile ya kutembea. Kwa sababu tunasema Jumatatu Wakenya wote wajitokeze wafanye maandamano. Mko tayari? Hii Kenya na sisi ni watu wa amani. Nyinyi mkienda Kisii muandamane kwa amani, na wale watakuja Nairobi pia muje huko muandamane kwa amani. Tujitoe kila pahali kupigania haki zetu. Tear gas ni mali ya wananchi, ni taxes ambazo tunalipa. Kwa hivyo mimi baba nataka kuhakikisha ya kwamba tuna implement orders zako. Kama mali unasema ni tunaenda right, tunazungumza right. Maji hapa ni mingi, badala ya kununua tear gas wacha wapunguze bei ya unga. Ama namna gani? Augite Akenya matirehoka abunge mamatetere kuona maragurwo ta njugu na nikio maretetera o ene. Sava ndiye msema kweli, ukweli yote iko ndani ya Sava. Fungua ituangalie. Hawezi kufungua, anakataa. Lakini tumwambia kama hujafungua, tunajua wabunge utanunua kama gini. Wabunge wanapigiwa mnada kama mbuzi katika soko ya mbuzi. Sisi tunatafuta ng'ombe yetu ambayo iliibiwa. Si kitu tulishinda. Tunataka tu sava ifunguliwe tuhakikishe kuwa tulishinda. Odinga athiĩte na mbere gũtetia kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, agatetia kĩrĩa augĩte nĩ ndũrĩrĩ imwe kwaga kũheo mawĩra thirikari-inĩ, na atĩ mwahũ wa Kenya Kwanza ũbangĩte kũmba komishoni ya ithurano IEBC ũtegũkuruhania mĩahũ ĩngĩ ya ũteti. Hapana, weka tume ya uchaguzi yako wewe mwenyewe. Tume ya uchaguzi tukitaka kuweka mpaka wewe na upande yetu. Oho nĩ atetetie itua rĩa thirikari rĩa kwendia honge cia mũingĩ kũrĩ andũ kĩũmbe, akiuga andũ acio maragũra honge icio cia mũingĩ nĩ andũ matuainwo na anene a thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Igoti inene nĩ rĩteanĩirie kwa ihinda itua rĩa rũhonge rwa ũmemerekia bũrũri-inĩ rwa CA rĩa kũrutĩra mũkana wa kũhoria TV ithathatũ iria ciamemerekirie mũrũrũngano wa mũng'ethanĩro ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya wa Jumatatũ. Gĩkundi kĩa Katiba Institute nĩ gĩtĩkĩrĩtio kũhanda cira wa kwendia igoti rĩrore itua rĩa CA werũ. Katiba Institute matwarĩte mũrũgamĩrĩri mũnene wa CA Ezra Chiloba igoti-inĩ hamwe na mũnene wa watho Justin Muturi, makiuga wĩyathi wa nyũmba cia mohoro nĩ ũraingĩrĩrwo nĩ rũhonge rũrũ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Katiba Institute, ngwatanĩro ya mawakiri bũrũri-inĩ LSK hamwe na ikundi inya cia andĩki a mohoro nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũrĩa mathitangĩte mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũmemerekia bũrũri-inĩ Ezra Chiloba na mũnene wa watho Justin Muturi nĩ kĩrĩa maugĩte wĩyathi wa andĩki na nyũmba cia mohoro ũrĩ hatĩka-inĩ. Cira ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ umanĩte na mĩkana mĩrũrũ ĩrĩa ĩrutĩirwo ceceni ithathatũ cia mohoro nĩ CA thutha wacio kũmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro mũthenya wa Jumatatũ. Athitangani morĩtie igoti gũkania CA kũingĩra nyũmba cia mohoro, gũteanĩria mĩkana ya CA kũrĩ nyũmba ici hamwe na gwathana icunjĩ imwe cia watho wa ũmemerekia wa mwaka wa 2009 nĩ iragarara na kũhatĩka wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Oho athitangani marenda igoti gwathana mĩtaratara ya ũmemerekia ya mwaka wa 2019 nĩ ĩhĩtũkĩtwo nĩ mahinda na marenda CA yathwo ĩrore mĩtaratara ĩyo werũ. Mũcirithania John Chigiti athanĩte itua rĩa kuorota ceceni ithathatũ kuma CA rĩrũgamio kwa ihinda. CA ĩkanĩtio ndĩkorote ceceni o ciothe iria iramemerekia mĩrũrũngano na gwatha arĩa mathitangĩtwo matware macokio igoti-inĩ. Cira ũyũ ũkagwetwo mweri wa gatano kũrĩa igoti rĩkaheana mwerekera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. President William Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na atongoria othe athure a kaunti cia Kisii na Nyamira nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria igũcenjia riri wa kaunti icio ta waki wa barabara na ũtambia wa maĩ na thitima matũũra-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho na kwamũkĩra minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu kwa mwena wa Nyaribari Masaba, President erire aikari a Kisii atĩ nĩegũkinyanĩria mĩhang'o ya kwaramia taũni ya Kisii nĩguo kũnyihia mũhatĩkano. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ritacho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyaribari Masamba kaunti-inĩ ya Kisii nĩ kwĩ igongona rĩa gũcokia ngatho na gũkũngũĩra kwamũrwo kwa Ezekiel Machogu ta minista wa gĩthomo rĩtabanĩirio kũrĩa aikari na atongoria a mwena ũcio meyumĩririe kwa wĩingĩ. Mimi kwa ushirikiano na wale ambaye umepatia mimi katika Ministry ya Education, na wahakikishia Your Excellency nitafanya bidii, nitakushauri kwa kila njia na kwa uwezo wake Mungu yule naomba kila wakati elimu tutaipeleka katika sehemu nyingine ambayo ikuwa naye. President nĩaganĩte Machogu kumana na wĩrutĩri wake wĩra-inĩ akiuga nĩ ũmwe wa maminista arĩa matabanagia wĩra wao na kĩo. Huyu Machogu is among our best performing ministers in the Republic of Kenya. Na niko na imani ya kwamba huyu Machogu atafanya hiyo kazi tumempatia kwa kujitolea na atafanya elimu katika taifa letu la Kenya litoke katika kiwango iliyoko sasa ifike katika kiwango kingine. President ahũthĩrĩte mweke wa igongona rĩrĩ kwĩrĩra aikari a mwena ũcio tabarĩra itiganĩte iria thirikari yake ĩtanyĩte gũkinyanĩria itemi-inĩ rĩa gũcenjia riri wa kaunti ĩyo. Keep your government, continue what you're doing. Abagusi people are a people who believe in fairness, Justice and equity. So far, Your Excellency, you have shown us that you are with us. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩa atongoria matiganĩte a Kisii nĩ mamenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ Azimio, makiuga ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwenyenyia ũtonga wa bũrũri na kũrehera Akenya hathara. Tufanye kazi pamoja kama jamii ya Omogusi bila kuangalia nyuma. Tunaomba msamaha kwa sababu tunajua sisi ndio tulitumika vibaya, lakini going forward hatutafanya namna hiyo, na ishara imejionyesha. Ukiangalia hapa magavana wote na ni wa Azimio wako hapa, hawaendi kule kwa maandamano, wote wameamua kufanya kazi na wewe, na hiyo ndio tunataka. Si kama ako na maneno aulizana na mimi, si mimi ndio nilishindana na yeye. Sasa amepelekea fujo mama mboga, amepelekea fujo makanga, amepelekea fujo wananchi wa kawaida. Yeye ako na madharau. Wacha madharau bwana, wacha kudharau wananchi wadogo. Kama uko na maneno wewe menyana na mimi, na mimi niko tayari. Oho President augite nĩ aiguĩte kĩgirĩko kĩa aikari a mwena ũcio na atongoria magĩteta nĩ ũndũ wa mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo taũni-inĩ ya Kisii, na koguo nĩ agũkorwo agĩkinyanĩria mĩhang'o ya kwaramia taũni ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana kĩa Akenya matiranyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgĩtongorio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya TIFA, oho wonanĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya kĩrona bũrũri ndũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Gathoni wa Njehia ena riboti ĩno makĩria. Kambuni ya ũthuthuria ya TIFA ĩrekereirie riboti ya mawoni ma Akenya maũndũ-inĩ ngũrani ĩrĩa yatabanirio gatagatĩ ga tarĩki 11 na tarĩki 19 mweri ũyũ wa gatatũ, ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio ya gũtetia thirikari. Riboti ĩno yonanĩtie Akenya gĩcunjĩ kĩa 64 matiranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno, no gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana marenda ĩthiĩ na mbere. Harĩ aya gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa maranyita mbaru ikinya rĩa Azimio nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno, arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana, no gĩcunjĩ kĩa 40 ao mwahũ-inĩ ũyũ matiranyita mbaru mĩrũrũngano. Kũrĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, gĩcunjĩ kĩa 82 harĩ igana gĩtirenda mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio, no gĩcunjĩ gĩa 15 matirĩ na thĩna nayo. Na kana kũmbwo kwa wabici ya mũng'ethanĩro nĩ gũgũteithia gwĩkĩra mũng'ethanĩro hinya, Akenya gĩcunjĩ kĩa 36 marauga nĩ gũgũteithĩrĩria, no gĩcunjĩ kĩa 48 marauga gwĩka ũguo nĩ kũnina icoka cia mũng'ethanĩro. Akenya gĩcunjĩ kĩa 48 marauga bũrũri ndũrathiĩ na mbere na njĩra njega, no gĩcunjĩ kĩa 37 ao matirĩ na nganja na ũrĩa bũrũri ũratongorio. Mamwe ma maũndũ marĩa maratũma gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya marute ũtongoria wa bũrũri mahĩtia nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri kwa ihinda iraya, ũtongoria mũũru ũndũ ũmwe na ungumania. Akenya 2065 nĩo moririo ciũria hĩndĩ ya ũthuthuria ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Jos Kamala ne Koihora Koraihora Airwave Properties Limited twina brotishia 50 by 100 Jos Kamala Kangundo Road brotishi cia kwina Greater Eastern Bypass kodo korete na ugakuo thogora ni 400,000 500,000 600,000 kuringana na haria broti iri kwina mae ma bohol ogiteri na neighbors niwe metereire muriganie Mũciĩ. Thimũ nĩ 0740 100 000. Oka Thika Road, Unicity Mall, gorofa ya mbere. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited, na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 o hamwe na marĩhi ma title deed, title ire ready na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex, second floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyam chom inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya Sorio sina job. Hakuna kiranzi. Hakuna story moto kwa hii joint. Nyamchom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni Sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Nĩ wĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima? Hisop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farm, kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda na mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Yani kushukuru tiwe ndingiri muoyo. Ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wĩ muoyo. Julius Jona orire e mwena wa Nairobi na mbere ĩyo aikaraga Meru kũrĩa arutĩte mũtumia wake. Nĩkĩ ũtanarega? Ndege nĩ ũndũ wa kĩ? Niĩ rĩu ndĩrahikĩra Karani Ruthra. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. O rĩngĩ nĩ twacokereria. Bunge ya Nyandarua nĩ iyũkĩtie riboti ya kwendekithia kwambatĩrio ngathĩ wa taũni ya Mairo inya na injinia nginyagia gĩkĩro kĩa mũthubarĩ. Thutha wa kwarĩrĩrio na kũhetũkio, riboti ĩyo ĩtigĩte gwĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana, ũndũ ũrĩa ũkũhe mweke mĩhang'o ya kũgacĩrithia riri wa taũni icio. Kũhĩtũkio gwa taũni cia mairo 4 na Injinia gũgũkinyĩria taũni 3 iria cikinyĩtie gĩkĩro kĩa mũthubarĩ hamwe na Olkalou ĩrĩa yambatĩririo nginyagia gĩkĩro kĩu mwaka-inĩ wa 2019. After the committee met the residents, these were the findings. The committee made the following findings and observations after the conclusion of the intensive deliberations prompted by the submission made during the public participation exercises at Engineer Town. In line with the provision and requirements stipulated in the first schedule of the Urban Area Cities Act 2019 and the information provided by the ad hoc committee, the committee observed that Engineer Town has the requisite population to be upgraded to a municipality. You can see after Olkalou got it charter, Mr. Speaker, you can see something is coming up. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũhe mweke taũni ici kwamũkĩra kĩmanjĩka kĩa makĩria ma ciringi mirioni 100 oro taũni kuma bengi ya thĩ. Mbeca ici irĩ cia gũteithĩrĩria gũcihumba riri na njĩra ya ũthondeki wa barabara cia taũni, thitima o ũndũ ũmwe na tabarĩra cia gũte maĩ ma gĩko. The sewer system is coming up. We can see the place is taking new shape, Mr. Speaker. And you can tell by the fast growing town and the mushrooming houses all over, Mr. Speaker. When we went through the public participation, Mr. Speaker, our members were concerned about the rates. They will be charged rates, high rates, and stuff like that, which we recorded. And it is good to say yes, municipality will come with some benefits and some challenges, Mr. Speaker. However, I want to say that the benefits will be more than the challenges. The municipal will be able to manage even their waste in a good way without congesting in one town. Mr. Speaker, having a municipality is like bringing closer development to the community. Makĩarĩrĩria riboti ĩyo, ajumbe matiganĩte maugĩte taũni icio nĩ ikinyĩtie ikĩro iria ciendekithĩtio nĩguo ituĩke mĩthubarĩ. Ajumbe acio maugĩte wona ikinya rĩrĩ rĩakinyanĩrio, mĩthubarĩ ĩyo nĩ ĩkũhota kwĩrũgamĩrĩra na kĩgĩna kĩrĩa cirĩthukagĩrwo. There has been a lot of rampant growth, and I speak because I come from one of the municipalities that is going to be formed in Mairenya. There has been a lot of rampant growth in Mairenya with about 10,000 people just within a locality of less than 30 acres. And we will say, yes, if there are rates that will be charged, it's our prayer that the rates charged will commensurate with the kind of development that we will get, so that our people will be comfortable and say, yes, we are charged this amount, but we can see the development and the growth that comes with the municipality. Ajumbe maugĩte mĩthubarĩ ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria kwarahũra ũtonga na ũkũria wa matũũra marĩa mariganĩtie na taũni icio. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Lands Kenya. Mũrĩega, nĩ Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Lands. Woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega na tũgagũthomithia mĩtaratara yothe ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Twarĩkia gũgũthomithia tũgũtwaraga mĩgũnda-inĩ itũ Ĩrĩa tũkũirigĩire wega tũgagwĩkĩrĩra gate na barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Wambuka na 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Ici nĩcio taitũ cia mĩgũnda ĩno yerĩ. Tũcerera Rũirũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wĩgwatĩre indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32 inch digital HD TV DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wĩnyitĩre thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndengũ kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Wayhill Reality Group twina Easter offer harĩ broti cia 50 by 100 Ithaga, Murang'a County, bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya broti cia 50 by 100 Ithaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kũndũ kwĩna motungata mothe mabata wa mũingĩ, maĩ, thitima, naguo ũgitĩri nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na wenda kuona broti ici gũtwarwo nĩ o mũthenya, warĩha ciringi 100,000 ta deposit ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Kũ book site visit hũra 0794 767600 kana 0793 767655 waranĩrie na ithuĩ. O rĩngĩ hũra 0794 767600 kana 0793 767655. Royal Mabati Factory Limited nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600, na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available. Dagmalands turakwira asante thengio muno we uranyitanĩire na ithuĩ ũheani-inĩ wa title deed cia project citũ. Kũrĩ we mũigithia witũ, Dagmalands nĩ tũrugũrĩtie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 bei 350,000. Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami, Victory Gardens Phase 3 bei 380,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. My thitima, electric fence zipo, title deeds ni papo hapo. Shera wofishini citũ, thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise we deliver. Wakiri ndetĩkĩrĩtio kũheana information kana kũregana mbeca cia client, koguo wakiri no arũmĩrĩrwo. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Ĩ nĩkĩ mwasi atongire ũguo ona ndakaona stress? Ũcio atongire ũguo na itherũ ambirie kũgũra tũburoti twa raithi tene. Ĩ rĩu nĩtuo njiguaga endagia o kahora o kahora, nendagia maita macio matano ma ũrĩa agũraga hĩndĩ ĩyo. Na nĩkĩo ona ithuĩ tũtiambie kũigithia nĩgetha onarĩ tũgĩtuĩke itonga cia rũciũ. Ma nĩguo ndĩna endia tarora haha. Zani Properties Limited twina broti cia 50 by 100 Matu barabara-inĩ ya Kivandini gũthiĩ Masinga off Thika Garissa Highway ndagĩka 15 kuma Matu town. Thogora nĩ 299 na no ũrĩhe na mĩeri 3. Gũra ũmũthĩ citanathira. Site visit nĩ o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Kwa ũhoro makĩria 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. O rĩngĩ na gĩtĩo tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ. Na rĩu tũthiĩ nginya iharo-inĩ citũ, kũrĩa rĩrĩ macindano ma mathako ma cukuru cia secondary manyitĩte thing'a kaunti-inĩ itiganĩte. Athaki a mũthako wa hockey kaunti-inĩ ya Embu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari. Marenda mateithio kũgũra nguo cia gũthaka na mathondekerwo iharo nĩguo mũthako ũyũ ũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka. John Katawa Njohi wĩna riboti ĩno. Embu nĩ ĩmwe ya kaunti iria mĩthako ĩtiganĩte ĩkoragwo ĩtĩkĩrĩkĩte na njĩra nene. Ũmwe wa mĩthako ĩno nĩ mũbira wa hockey ũrĩa ũthakagwo na mĩtĩ. Kaingĩ athaki mateng'eranagia kĩharo magĩthaka kamũbira kanini kaigana ka mũthako wa gofu. No gaka ka hockey nĩ komũ ta ihiga, na koguo no nginya mũthaki ehumbe nguo ingĩhota kũmũgitĩra ndakae kũgurario nĩ mũbira. Athaki a mũbira ũyũ kaunti-inĩ ya Embu marauga makoretwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ rĩrĩa me kĩharo nĩ kũremwo nĩ kũgũra nguo ici, ũndũ ũrĩa ũrahotomia kĩo kĩao. Tuna equipment zote za hockey za kucheza, ka sahii hatuna abdominal guards na leg guards, so mtu akienda kucheza unapata ameumia, na hiyo saa ni disadvantage kwetu. Kitu ingine yenye bado tuna face ni tunapata stick zetu hazitoshi, so unapata tukienda kufanya practice tunakuwa na ungumu wa watu saa kujoin hii hockey team. Harĩ cukuru 200 cia secondary kaunti-inĩ ya Embu, no cukuru 17 ithakaga hockey. Harĩ ici 17, no hinya ũkore cukuru ĩna kĩharo kĩa hockey, ĩndĩ mathakagĩra iharo-inĩ cia handball na cia mũbira wa magũrũ. Hockey kĩagĩrĩirwo kwa kwĩ kĩ very flat nundu muthako ũyũ kamũbira nĩ kanini, na tena na kũrĩa athaki marathakĩra magĩrĩirwo kwa atĩ nĩ marathaka wega, ndangĩkinya vandũ akaunĩka. Lakini thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo, kwĩna ino games ingĩ ta football na rugby iria ciĩna macambĩki mengi, koguo rĩu nĩ tũbotaga kuona kĩvaro kĩrĩa tũracia nao o marengera varĩa mbere tu tũkathaka rĩngĩ marĩkia, kana tũkathi vandũ vengĩ vanini mũno varĩa vatarĩ na kĩvaro standard, tũkathondeka kavaro getu, na kavaro gaka no kanini, koguo gatingi expose mũthaki kwĩ game yonthe. Athaki aya mahete thirikari kĩgeranio gĩa kwarahũra mũthako ũyũ ta ũrĩa ĩkoragwo ĩhĩmbĩirie mĩthako ĩngĩ. Thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtũva support rĩrĩa maroka kũrĩa maravecana mbia, matuongerere mbia nĩgetha tũvote kũthaka mũbira ũyũ wega, na vijana wengi kana boys engi mavote kũthaka mũbira ũyũ nundu nĩ mũbira ngiagia ũngĩandĩka mũndũ. Nĩguo kũgũra nguo no nginya mũthaki akorwo na 50,000 na ingĩ 8 cia kũgũra mũtĩ wa gũthaka, na kuongerera kĩronda cumbĩ iharo iria irĩ kuo cihũire mahiga. Ili kuimarisha mchezo wa magongo tunahitaji wadhamini, ili shule zingine zile hazina uwezo wa kununua vifaa vya kucheza ziweze kununua, na pia ziweze kudumisha talanta ya vijana wao wenye wana uwezo na wanaweza cheza mpira. Athaki makinyita itemi rĩao na muoroto wa gũcangarara marorithĩtie maitho kũrĩ honge cia mathako imanyite moko nĩguo mũthako ũyũ ũthereme. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi. Na mũndũ ũgwĩtwo Ken, hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ nĩwona ciehanda thaa 3 o Inooro TV, na tũgĩcemania hĩndĩ ĩyo nĩgetha True story. Ngwĩhoka nĩ wĩthagathagĩte. True story ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ Chonjo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, tũcemanie thaa 3. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya.